Family imwe kuma Gitaru Kabete nĩ makuĩte ngoro ya gũcemania gũcaria ciringi mirioni 1.2 iria marendwo marihe nĩ thibitarĩ wa Kijabe nĩguo maneo mwĩrĩ wa mwendwa wao Stella Wanjiru ũrĩa wakuire akĩrigitwo mũrimũ wa cancer thibitarĩ-inĩ ĩno. Rĩu nĩ ngĩũria tũteithĩrĩrio tũhote gũthika Stella tondũ wa mbere nginya wĩra tũtirĩ. Kũringana na aciari ake nĩ mageretie ũrĩa wothe mangĩhota gũkinyanĩria ũrĩa thibitarĩ ũyũ ũrenda wa kwamba kũrĩha nuthu ya mbeca ici, no kumanagia na mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩ thirikari megiĩ kwĩgita mũrimũ wa COVID-19 matirĩ marahota kũhotithia mbeca ici. Reke tuge no tũtiracemania mũno nĩ ũndũ wa watho wa thirikari, rĩu kwoguo tũkona mũndũ ũguo tũgacoma rĩu magacoka makauma magathiĩ, rĩu na mbeca icio na itikinyĩte ona hana tũngĩthiĩ gwĩtetera kũrĩa thibitarĩ. Rĩu tũngĩenda thirikari kana mũndũ wa wendi mwega erutĩre atũiguĩre tuga tũnengerwo mwĩrĩ ũcio tũhurũkio. Ithe wao John Ng'ang'a akiuga we ndarĩ akuhĩrĩria kũhutia ona kana kuona kĩgĩna ta kĩu, na ũguo wona thirikari yaga kũingĩrĩra nĩguo maneo mwĩrĩ wa Stella Wanjiru kwahotekeka matikũhota kũgĩra nĩ wagi wa mbeca. 50,000 ndiracinyita tũniĩ kĩbarũa kĩrĩa ndathiĩ kũhacu ĩkĩa 200. 200 nĩmo irio nĩmo maĩ. Na rĩu thĩinĩ wa thibitarĩ mũndũ ũcio mwana icio itũ rĩrĩa arwarire ona tigiti mũndũ arĩ gũkũ thaa 11 agathiĩ magũrũ kũmuona. Rĩu no ringirwo nĩ tha mũndũ mũrata waku agĩkũhe fare ona ĩngĩ nĩ ũgũthiĩ kũu ũkainũka wĩ mũhũtu. Kũringana na moritũ marĩa mekuo no njĩrie thirikari maranĩrie na thibitarĩ tũhurũkie mwana ũcio witũ. Rĩu ihoya rĩao nĩ thirikari kwaranĩria na thibitarĩ nĩguo metĩkĩrio gũthika mwĩrĩ wao makahurũke nĩ amu nĩ matete mwĩhoko. Tondũ ũguo naikara kũu rĩ ona hatirĩ ũndũ ingĩhota gwĩka, gũtirĩ kĩndũ ingĩendia. Tũtiramenyete mũrimũ wega, no harĩa ũracokire kũmenyeka rĩ niho aratuĩkire wa gũtũtiga na akĩnyitĩka agĩtwarwo ICU agĩkoma wiki 2 harĩa aratuĩkire wa gũtũtiga na aratũtiga na mbirũ ĩyo ya mirioni 1 na nĩkĩo tũremetwo nĩ kũmũthika. Ngĩribotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ.